ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mũthenya gocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamwe kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ndĩna ma Ngai nĩthiĩte na mbere gũkũrĩithia, gũkũgitĩra na gũkũmenyerera. Kĩmera gĩkĩ tũrahĩtũkĩra kĩmera kĩa mbura, nĩgũkoretwo na mbura nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgũkoretwo na flooding, nginya nĩgũkoretwo na flood alert. No nĩndĩretĩkia atĩ Ngai ũrĩa wakũmbire nĩakũrorete agakũgitĩra na agakũmenyerera we mwene na andũ aku ona kĩrĩa gĩ gĩaku. Na reke ngwĩre tũgĩthiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura, twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha twĩgitĩre especially igũrũ rĩgiĩ kĩguũ kana flooding. No tũririkane atĩ wĩhokeku wa Ngai ndũcenjagia tondũ kĩmera nĩgĩacenjia. Wĩhokeku wa Ngai ũtũraga nginya tene na tene. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ imera cia mũtũrĩre. O ta ũrĩa ũrona gũkiura na nĩgũkinyaga handũ gũkagĩa thano gakariũa, imera cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩcionekanaga ona ithuĩ. Nĩtũhĩtũkagĩra imera njega na tũkahĩtũkĩra imera itarĩ njega. Nĩtũhĩtũkagĩra mahinda maritũ tũkahĩtũkĩra mahinda mahũthũ. No ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrĩria nĩ kũmenya atĩ wĩhokeku wa Ngai ndũcenjagia ona tũngĩkorwo tũrahĩtũkĩra kĩmera kĩhana atĩa. Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩatũteithagia na nĩatuonekanagĩra. Na rĩu tũrenda twĩke summary ya maũndũ marĩa tũrutire kiumia kĩu gĩ gĩothe. Ũndũ wa mbere ũrĩa tuonire nĩ atĩ rĩrĩa Ngai ombire thĩ na akĩũmba igũrũ, na thutha wa kũgĩa na kĩguũ kĩnene mũno gũkũ thĩ, kĩrĩa Nuhu ahonokire na bamĩrĩ yake tondũ nĩmathĩkĩire Ngai na magĩaka thabina, Ngai nĩaheanire mwĩhĩtwa na akiuga atĩ o rĩrĩa rĩothe thĩ ĩgũtũra, na thĩ nĩgũtũra tondũ tũkĩrĩ muoyo, imera itikaga thĩinĩ wa thĩ. Nĩkũrĩgĩaga na hĩndĩ ya heho, nĩkũrĩgĩaga na hĩndĩ ya ũrugarĩ, nĩkũrĩgĩaga na hĩndĩ ya mbura, nĩkũrĩgĩaga na hĩndĩ ya thano, nĩkũrĩgĩaga na mahinda maritũ, nĩkũrĩgĩaga na mahinda mahũthũ. Ngai akĩheana kĩĩranĩro gĩake igũrũ rĩgiĩ imera, na nĩkĩo imera mũtũrĩre ndũkoragwo ũhanaine. Nĩ kũrĩ mahinda mahũthũ na nĩ kũrĩ mahinda maritũ, nĩ kũrĩ mahinda ma gũtũhingũra na tũrahinyĩrĩrio, na nĩ kũrĩ mahinda Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ irrespective ya season ĩrĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũguo no tũgĩe na confidence ya kũmenya gũtirĩ hĩndĩ tũkahĩtũkĩra mũtũrĩre tũrĩ aika, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na nĩatũteithagia. Ũndũ ũcio nĩguo warĩ wa mbere kuona. Tũgĩcoka tũkĩona maandĩko nĩmaratwĩra atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ kahinda kaguo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ kahinda gokaga ũkaigua ndũrĩ na grace ya gwĩka ũndũ mũna, tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ndiũĩ kana wanakinya handũ ũkaigua wĩna grace, reke njuge ũhoro wĩgiĩ ũtungata kanitha-inĩ, ũkaigua wĩna grace ya gwĩka ũndũ, then all of a sudden hagakinya handũ ũkaigua grace ĩyo nĩyathira. Ũrĩa ũraigua ũgũkĩenda gwĩka tiguo ũreka, kana hihi grace ya wĩra fulani kana kaũndũ ũrendete, no ũgakinya handũ ũkaigua grace ĩyo nĩyathira, nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũrĩ seasons. Na nĩguo tuonire atĩ ndũngĩbehave wĩ mũhiku ũrĩa ũngĩabehave wĩ teenager, tondũ season nĩyathira. Maũndũ marĩa ũngĩekire wĩ mũnini rĩu ndũngĩhota kũmeka nĩ tondũ wa season ĩyo nĩthirĩte. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, na crisis yũkaga wagĩrĩria gwĩka ũndũ season yaguo ĩtarĩ mũkinyo. Rĩu mwana waku ona angĩenda gũtwara ngari na ndakinyĩtie mĩaka yake, ũmũnengere ngari ĩyo nĩekwĩhati nayo. The same thing kwĩ indo Ngai atangĩkũnengere wĩ mũnini. Rĩu nĩndoraga maũndũ ndekaga 10 years ago, no ndĩgĩkaga post nĩcinjĩkaga. Nĩndoraga maũndũ mamwe ndekaga na ngona anga haha nĩndarĩ na wana. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai athiaga na mbere agĩtũmatuaga through the seasons of life. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai angĩgwĩkĩra ũmũthĩ, unfortunately andũ matuĩke kĩrathimo matuĩke kĩrumi nĩ tondũ wa kĩ? Season ya mũtinginyo. Na Ngai arutaga wĩra na kĩrĩa maandĩko metaga the fullness of time. Ũguo nĩ wega tũmenye atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo mũhuro wa riũa. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tuonire nĩ atĩ towe wika ũhĩtũkagĩra through seasons, ithuothe nĩtũkoragwo na seasons cia life, na gũtirĩ mũndũ ũtacakayaga, gũtirĩ mũndũ ũtagĩaga na mahinda ma kĩrĩro na mahinda ma kĩeha, mahinda maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Towe wika ũhĩtũkagĩra kĩgerio kĩu, kĩgerio gĩkoragwo kĩrĩ andũ othe, ona arĩa wonaga ta maũndũ mao mothe me mega nĩmakoragwo na mahinda ma kũrĩra Ngai. He brother ndĩaragia nake akanjĩra rĩmwe arĩraga mbere ya Ngai, no ingĩerirwo brother ũcio no arĩre mbere ya Ngai tondũ maũndũ make monekaga ta me mega na hihi nĩ mũndũ wenvayaga ĩno ũkaigua wega wona ũrĩa Ngai amwĩkĩte, ndũgĩ understand. No reke ngwĩre towe wika my brother na my sister, towe ũkoragwo na thĩna wa mbeca, towe ũkoragwo na thĩna wa family, andũ your in-laws kwaga gũkũ understand kana your brothers and sisters gũgũkĩrĩra, the people andũ othe mahĩtũkagĩra mathĩna macio. It is a season. Towe ũgiagwo nĩ ciana
kana ukagio nĩ mũthuri kana mũtumia, nĩ maũndũ andũ mahĩtũkagĩra. No ũndũ ũmwe nĩ kũmenya atĩ constant faithfulness ya Ngai ĩkoragwo na ithuĩ mahinda-inĩ marĩa mothe tũrahĩtũkĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũkorwo twana ta ciana cia Isakaru. Twathomire ũhoro wa ciana cia Isaka, andũ marĩ ũgĩ kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka mahinda na imera ciacenjia. Nĩ ũkoragwo na ũgĩ ũcio, nĩ ũmenyaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ mahana ũũ, kana ũthiaga na mbere kũ-behave ũrĩa ũra-behave-aga kabere kau. Nĩ ũramenya kwĩna maũndũ nĩ mathũka, ona nĩ werwo thĩinĩ wa kambuni atĩ no ma-reduce andũ, no we ũrathiĩ na mbere spending ũrĩa ũra-spendaga mbere ĩyo. Nĩ wega ũkamenya season ĩno nĩ yacenjia. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa Elijah mũnabii atangathire akiuga nĩ gũkũgĩa na ng'aragu mĩaka 3, onake Ngai nĩ amũ-prepare nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩyo. Tokorwo Elijah arĩaga rĩrĩa rĩothe arenda, no ndarĩaga buffet, arĩa kĩrĩa aheo nĩ Ngai. Arehagĩrwo mũgate rũcinĩ nĩ nyoni, nĩ ihuru, na hwaĩ-inĩ akareherwo kanyama. Ndarĩaga ũrĩa arenda, arĩaga ũrĩa Ngai amũheaga irio. Season yacenjia, tiga gwĩtia buffet na Ngai arenda gũkũrehera ihuru, nĩ kũheaga kanyamũ kĩroko na kanyamũ hwaĩ-inĩ. Na no gũkinya handũ kinya tũmaĩ tũrĩa ũranyua tũthire na Ngai akũhe direction. Ũguo nĩ wega tũgĩe na ũgĩ wa kũ-interpret season iria tũrĩ. Na ira nĩ tũronire atĩrĩrĩ, gũtirĩ season ĩkoragwo ĩ njega gũkĩra ũrĩa ĩngĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai akoragwo thĩinĩ wa season icio ciothe. Kĩrĩa gĩkipaga believers marĩ strong, na kĩrĩa gĩtũmaga tũ thrive ciana cia Ngai, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ti atĩ nĩ tondũ season ĩno nĩ yoka, niĩ ndĩrakwĩra korwo nĩ candidate ng'ania wa winire, maũndũ makwa makĩrĩ mega. Aca, ciana cia Ngai ithrivaga irrespective of the season. Wamatwara Babuloni magathrive, wamatwara mwaki-inĩ magathrive, mathiĩ maĩ-inĩ magathrive. Nĩ tondũ wa kĩ? Presence ya Ngai wao rĩ ĩgĩkoragwo ĩrĩ hamwe nao. Nĩ ti seasons, nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa seasons iria tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, itũmaga maũndũ maitũ mathereme na maũndũ maitũ mathiĩ wega. Reke ndĩkĩrĩrie na koherethi ithatũ kuma mũraini wa mbere, na nĩ twathomire maandĩko maya maraiga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, my brother na my sister, na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkua, hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũraga na hĩndĩ ya kũhonia, hĩndĩ ya gũtharia na hĩndĩ ya gwaka, hĩndĩ ya kũrĩra na hĩndĩ ya gũtheka, hĩndĩ ya gũcakaya na hĩndĩ ya kũina, hĩndĩ ya kũhurunja mahiga na hĩndĩ ya kũmacokanĩrĩria, hĩndĩ ya kũhĩmbĩria na hĩndĩ ya kwaga kũhĩmbĩria, hĩndĩ ya gũcaria na hĩndĩ ya kũũrĩrwo nĩ kĩndũ, hĩndĩ ya kũiga ona hĩndĩ ya gũte, hĩndĩ ya gũtembũra na hĩndĩ ya gũtuma, hĩndĩ ya gũkira na hĩndĩ ya kwaria, hĩndĩ ya kwenda na hĩndĩ ya gũthũũra, hĩndĩ ya mbara na hĩndĩ ya thayũ. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Amũkĩra na ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩmera kĩrĩa ũrahĩtũkĩra. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ imera, ndũkoragwo ũhanaine throughout. Na nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩtũhe grace ya ku-embrace season ĩrĩa tũrĩ, tũtikanone season ĩmwe ta ĩ njega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo hamwe na ithuĩ season ciothe cia mũtũrĩre. No ndage kũmenya my brother na my sister marahĩtũkĩra maũndũ marĩkũ, nĩ mbara irĩkũ mararũa, no njage kũmenya nũ ũramokĩrĩra, no njage kũmenya nĩ ha marakwĩhokera kĩama, no mwathani wĩ hamwe nao ona mangĩkorwo marahĩtũkĩra season ihana atĩa. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, nĩ amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgooci thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega my brother na my sister, nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. My brother Patrick Iboro nĩ ndakuona na ndacokia ngatho mũno ũndũ wa message yaku. Good morning. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wĩkĩrathimo na nĩ thengi nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩsupport ũtungata ũyũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mũtinde thayũ. Thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai amwĩke wega na mũtuge mwĩkĩrathimo na asanteni sana. Thengi mũno.